Thengi muno ngakugeithia muno mwirori wa Kĩyo TV. Ninge tumogwa muno kutabarani kwigwatherũka na ndagiuka. Tuikorwo tukiaria kana tukirunga igiri. Ari muthenya wa Jumatatu haria tukoragwo twikorania meciria o ndumu na kuhe mwihoko. Niguo tutigirire ati wiki kiambia no wambia na mayo na no wambia wina hinya. We wambia wina mwihoko wa gukorwo ugitwarithia na mbere wiki ino wi mundu ihuritwo ni hinya. Na wiki no kana muthenya ta uyu wa Jumatatu tukoragwo na mutungatiri niwe Reverend Karaja John. Agumoko kure mwana wa githiria ni kuria mitwe ya mburi kana mburi na nyama ikoci nyingi. Na agagioka tukorwo tukiaria maundu meri matatu na muthi ni agioka kiambe agitwire wiki yaku ri ndiakihanya ngwiraga no nginya gaki ndui cia mburi ni hia wiki yaku hana atia wiki yakwa irari njega Ngai ni mwega muno ngithiri ni kuhana atia kisiri ni kwega muno no turahujia no turate mawira no twariria andu maita maingi twawira kwariria andu mashukuru mothe na Ngai ni tuteithĩtie na ni ugeithĩtie muno kuri andu matuthikiriria o hindi kuri andu makorwo na meigire ati muthenya wa Monday kuma thaa 2 nginya thaa 3 macio ni mahinda ma maguthikiriria gipindi giki na ni magenetie muno tondu twina ngeithi nyingi muno kuma kuri andu tofauti njiro mwe ndimutambure ningi muno Jose wa kuria Southern ari ku Jose wa Southern ari ho no atendiria nyama hano hesha bashiri nene muno njega we Jose nyama tutiria muno tena uri ohe amwerekera gukweta mugithumba kanyama tutigiria kilo 2 sabasi iri ikirite ithatatu ni guteanga cio tikanina no wacoka kuro mungithirio ni kumugithia muno na niguithia ndwethe na thengi muno andu akiserian na andu nduthi aria makote makini encourage muno na andu kanitha witu wa Kisima Gospel Church ni makote maria kirathimo muno kuri ni na uko makidora na makirorera gipindi giki hindi ciothe koguo Ngai marathime muno hekana turuta wira na guku yes itagwo Valencia kana no tukimitaga Jose ni ana ku Nyahururu na kana kijidire ona kuria mamu wao ari kuria mwana wa gathukuri ona ni matwirораgira riu ri thank you muno thank you very much muna kana kiumia kihituku ri twakorwo tukiariria horo woreri wa ciana yes na tukiuga mwana ri muno muceri ne gufatara korwo role model kana kionereria he mwana wake gucoka gitwira o muceri ucio neguo no korwo akihe mwana ucio security mwana ucio neguo no kuigwa mfafa kana mamiri niwe kiboko yao na ne atuma mwana ucio ne arahe mwana ucio urume okorwo mwana ucio ginya aki express kana akenda akiyumeria ndarakorwo akihitha na mwisho gitwira ati no muceri neguo no kumenya ciana ciake ri kana mwana wake aracera nao riu ta turirikani na ihenya maundu mau niguo tucoke turore atiriri kaundu kangwa turia atiriri tutakuru tutiakuru tukihota kuhutia ati mwana ri kana muciari ri ndwagiriru ne kuringithanagia ciana na heka rwimbo kainetwo ni mundu muinaga rwimbo tundathimaga muno etagwo Franco Asubu handu akira mamwe wa atiriri ni ona ndoka itari kindu ri njoya tori ongiukire nayo buti ejiho nima no ru hatwari twakirihwa ciana ci nini hanini anyway mbere tutikinyirire haha ku kompia ciana kana kuringithania ciana ri na twambiririe taririkana udikanie mwerori na ihenya moro mara twakorwo tukihutia last week gwiciria gibindi giki ni teithĩtie andu muno bwana Mwangi na kwi mundu murateithia ni gibindi giki muno witagwo Susan Kabuyu ni muini wa Kiserian na pastor gwitwa Pastor Saitoti ito Sam Saitoti wa hada hetwa Rimpa na makenire muno gibindi giki na twaririe maundu maingi kono ririkane twaririe maundu ma uria mundu uria aciari mafatire guhe ciana ciao security na ngimera ni wega muno mwana enda kuhe assurance ati mami kana dad in charge thina muturire wake na kwi maundu maingi muno twahutiririe ora kwa encourage mwana tukione hena bata muno andu encourage ciana ciao ciana itihanaine kwi mwana tangiuka na bemwe kwi muthuri maugire atiriri ati ona uko ndauka na bemwe mwena uyu ri kana baigiriri agerio kena baigire mwena uyu twarurukanetie at least akohena mundu thutha wake akohena mundu thutha wake ati ndakirikirigia na ni ndu uguo tugire twenikari ciana citu tondu ciana citu cina future na ngiuga o mundu ena kirege kwa muigire mbere na ruciuru turukorwo ruciuru wega no muthugi jitikiria no tuna mbere na kwaria maundu macio na haria muno wahutia horo wa role model mucire kwa role model na wajirike ni gugatiriri ciana maita maingiri ni iroraga uria andu aciari ao mekaga ciana ni kopaga ciana children copy what parents do mwana akorwe hau mwana wikindu kimwekaga muno ona mwana munini absavaga uria muciari reka
aroraga tu na maitho athiurukite maitho akiona uria muciari wake areka kana baba wa areka na nikio kuona atiriri twana tunini atuturitu tunini ri tuona mamu wao agihaka cutex uguo agithondeka kana kau karenda cutex oh ito sorry ito lipstick cutex ni arathondeka areka lipstick to lipstick areka lipstick na ndio uguo kana kau kairike kanini ri kanda kwa na mamu wao kana gukena kena gicicio ni karegere kwihakania ge guikarta nyina na kaje gukopi uria mamu wao aikaraga na ndio uguo ciana i observe uria ciana cika uria mamu wao mekaga then ciana ni they copy ndio uguo they copy ona muciari ni ukoro atiriri kimwana ri ni kara copy uria ithe ikaraga no ri ekira ngofia aiko muthire ekira ngofia ri na cienda gwikira ngofia ona ni moment ni mathia too much magenda kwenjota ithe ni tondu marenda wika undu wikindu maroya and that's why ukora muciari ri mwanake ri arakobinya kwaria ta ithe kwaria ta baba wa uria baba waragia ona ko behave ona kwaria maundu ona uria eka maundu mothe niki ni tondu mundu ucio ri thaicio ni role model ni guti jetikire juya tiriri ndaneka counseling muno ya andu maragio maundu ma kihiko na mundu wako kaja atiriri ni ndaugire ndikahika na ndikahikania ni tondu maundu maria agereire riria mwana ucio mamu wa baba mageragira riria mwana ucio ri munini riria akuraga tona no muciari ri mamuciari wa mwanake amu muciari arahura mamu wao mbere ya ciana na mundu bacho maneneka mwana karora kuna atiriri okonta mwana mwiritu akari atiriri ni ngahika hora gugu arume othe ni mahananaga adume ni mahananaga ngerago mauru mandirero ngahuragwo ngekagwo matharo mbere yandu na turu wona undu muruta mutimia ungi muthuri ungi era kuhura mutimia ma akamuruta jaya gate na gifoko na that is too much na ndigwira kwira akenya na andu ingi ati kwire botumite tondu maundu mamwe maria makome megari ni kwaraniria tondu andu maraniria gutiu tutagicenjia atumia kwanja matuturi mahuragwo atumia matuturi mahuragwo ati mundu gutura na bara matuturi mahuragwo na nindu ogure hena fata andu makaikara thi makaraniria ni tondu riri tuga muturi uri munini muno na tutiatora maita mere twatora ita rimwe ino tiri haso na ndugu no nginya mature wega na maikare wega aiko kwi mundu ogire atiriri ugitura na family yaku ri uture na family yaku totaga tura ringi to muthenya ndari muthenya mwisho ciana icio cio the best mutimio cio he the best muthuri cio he the best na muturi wa uthi na mbere kwagirira na ndio uguo tuona ciana imwe sikiona maundu maria magere iria ciari managerera ogori ta fighting kurwa maundu andu manarwa muno mbere ya ciana ari mana discuss taru ni ndagire hindi wengi ukona mutumia ara discuss ithe ara discuss muthuri wake mbere ya ciana discussion njuru muno ciana ikamu discuss maciana icio igatura na kiundu ithuire ciana icio ithuire ithe ingira makona ta hatari mundu niki ni ndo discussion ithia na mbere riria muthuri atariho na ni ndo uguo ri eke tutuko tu good example role model ciana icio ni iraturora tureka ciana icio ni iraturora tureka ni rona turaria ni rona tureka ati ona thimu-ini kuria aciari maingira thimu-ini tatara ujuge atiriri ndari mundu mwe athuri ni makona routine kwe muthuri wingiraga na ndari acenjia aigira nyumba arigari akareo slippers akathie gethamba ona ciana ni ciui the next move remote kuma hindi yo iko yake ikigiro metha-ini gacaiga goka hau okuda thimu-ini ri ma TV-ini na aigira thimu-ini ona smile wiki ndarariria mutumia yake ndarariria ciana koguo thukiraniire uguo nake mutumia ona ndarario agathi thimu-ini ciana iko kuna ciana ngima ciana thimu-ini cia thimu-ini na mushicu ka communication ni ndagire hindi wengi tene muciari okakaoria ciana atiriri okakaoria gwake atiriri kwi mundu njuriti mwatinda atia o mundu akahe mateta make okonita mwana we class 2 akawa ni njiri undu hifu kuretagwo retagwo fulani wa fulani na ndio uguo ri ni ngura kuga atiri bwana Mwangi let's be a very good role model ndio ciana citu ni atorora ni cio busaga watu ekondo wa gweta yes ka muhano ucio wake heana ati muthuri ni aingira ciana cio routine yake kana kamutu gwakira kuma ingira nyumba re sleepers athie mbafu okay hayo saida ikare metha-ini na remote na stuff yes ni rona hau kari ho ciana ciaga kindu ikoragwo na ire tungiona githungu disconnection gatagate kao na muciari na no last week twakorwo tukiuga atiriri ati ha hesa security ire urahe mwana ri ati utue mwana ucio atuike murata waku ita muciari uyu uri ati oka no ire remote aikare gitini atabrokie maguru erore kiarero hari yes
ni kuona hau tareo disconnection yokaga gatakate ka muciari na ciana. Connection yothe yukaga hindi iria andu maraikara makiaranagiria ona mundu mwana menana muno ri oy kwani na muhuri athi mukaraniria ri relationship ishoka kahora ni tondu ni muraraniria ndu ukora atiri mwana uyu tondu ithe dana na time yakwa ri na ithe ri ona ndamui ona ndo yari akitagatia ona ndo yari akaragatia matiaranagiria na oguo gari ukora atiri hindi yori disconnection muthia muri haniririe na muciari mukare haniriria ciana iciri gutihindi gako ci free ugurodo cituma mami wao na nenge gwire ciuga mami wao noe kila kitu citabura mami wao magukira muthuri rukira utuku agathi gwetha agacoka ena mathina maingi muno muno no matire mataburithi ona ndaiko na imwe matabura mami wao niki tondu muthuri ukaona ndaragia na ndagogondo na indo ciothe njega cineo cineo mami wao site onyina negetha ri nake cinengere ko itio ithe handu na ithe uti handu rokira ndeto ikahutia tia mwana uyu ona ko tirakiria tumeja horo hani mwana uyu anene hari tondu gutire mundu gituragia mwana niki uigua gwituika ati cianeneha iri ha ina Nairobi mucere gati gukora ithafu twana na mundu wacu makihape tamaka mundu ndu akaundu kauri kahepeni hare kenjiriria because beginning yake ni very important foundation yake ni very important nyumba ni yako ri uri urenda nyumba yako ri uri urenda kuigira gorofa nyingi iguru niguo deep niguo foundation area deep ne yako ina maundu maingi na ndio foundation ya ciana ni very important ukora mundu to magire na matiagire na any relationship ri mamono ne umira ni anene ha kirigitho kona kiega agatwarira nyina kirigitho ona kiega ecire horo nyina nyina ni wohura girothi muthe uyu uti mundu tindanagera nake na nikiona mutimi ucio agirora hanini hanini tu ona homa atura Nairobi mieri 3 muthe agakaukira na kuria boco ine anegena kero ate matumbe na mera kwa matumbe na iria no cia kuyo yaruni oragio tiriri nikiuraga na ku na kwina ng'ombe riu twikitari mundu wa wira mucini worire tamaka ciana ciathire no imagine ciana ciathire matire na mundu wikuo muthene wiki nginya mutumia yake uritegete mutumia yake akamurugania ni athire aika very lonely muthuri very disappointed muthuri warutire wira munene muno aithomithia ciana aici education aici kire githia fataraga agatigwo wiki tare mundu wa wira tare mundu ikaragia mucii tare mundu ikaragia mucii ni foundation ni haria kenjiriria ciana citigana any attachment nawe ciona tare muthuri uri ungi wa kawaida koguo ri hena bata twikire foundation a very good foundation na nigetha tuthina beto nyitanite na ciari tu nginya haria ruko hau noho kana hau tukugwetete ri noho ciana kana muthuri uyu akinya muciiri ciana ciona kare stranger attention ciana citire comfortable thini wa mucucu ni bora kubatire kwe muthuri umwe kuri family imwe kwari na thuri kwari na atumia atatu muthuri akaikia atumia atatu aikia atumia atatu ri na tondu muthuri ndathia kwa family imwe muno ri kimwana kimwe family iyo ri taru ule muthuri angeingira kurite na ugia atiriri eherai njote mwaki kande we amurie atiriri kamwana kimwana giki amurie atiriri baba kai ko nyutare mwaki no umenye atiriri muthuri na family ithatu no kimwana giki timwana oko muno ko ni stranger uguraga aguri kai baba ko nyukwa nyutare mwaki uri kai baba ko nyutare mwaki ri muthuri ugia atiriri ona guku wi no gwakwa riu kiarigirwo atiriri kimwana giki atiriri no tore ko na Mwangi aranja baba riu ciritwa baba ni ritwa ria mundu ya kawai to ni kimwana kinini na riu hau no tugukomba gukira gaki gaturumo gatithio tuguthira mbere ona guku no gwitu tabe tukirie no akeigua wenyua thuri mucerage okorwo ya miciiri kana etatu ugicerage wakanda kana kiurio ni murugwo oguo tabe tuikirie tabe turihe bills igire kana ithatu tugicokereria tugukorwo tukimenya we na we ta muciari ri no haguru gukorwo we compare kana ukiringithania ciana ciaku either kuringana mitugo uria ira perform kana ukoni mandikitwo ni anene uria marageikara ni twacokereria twambe tuikirie